Shesheni ya Inoro TV ni nyitanire na kambuni ya Magunas ukungwiri-ini wa miaka 10 kuma riria Inoro TV yanjiririe. Mutharaba wa gukungwira hamwe na muingi utwikanitie kana muthafara wa gukungwira hamwe na muingi utwikanitie matura ma Embu, Kutus, Kirugoya, Karatina matirihire tauni-ini ya Nyeri umuthi ari thiku ya keri ya mwago uyu. Na riu tukunyitanira na andiki aitu a mohoro mwena ucio na niguo tukorwo tukimenya maundu uria irete. Mike 1 2 1 2. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na gutakire gaja turakwamukira imwe kwa imwe kuma mwena wa Kutus kana Musakuthe guku ni county-ini ya Kirinyaga kuria tunyitanire na aikari na eroreri a Inoro TV tugikungwira miaka 10 ya umemerekia kuma riria station ya Inoro TV yambiririo na kwoguo riria tukite guku tukite niguo kunyitana na mwago wothe mugima wa kunyitanira na eroreri a Inoro TV ugo makoretwo magitunyitirira kuma tabarira kuma umemerekia wa moboro kuma maundu maria mothe kana seseni ya Inoro TV ikoretwo igikinyanira ririkana ati Wambui wa Macharia goko mwena wa Kutus ni kuria tukite niguo tukorwo tugikinyitanira na eroreri a Inoro TV kuria mugite ati mwago wa Inoro TV maranyitanira na aikari na seseni ino kuona ati mama undu maria tukoragwo tukimatambarukiria kuma moboro makinyaniru moboro matare masabicure Wambui wa Macharia ginya ivinda-ini riri moboro matare mekire nguthi ugagikoraga aikari maguku matwirite ati kiria gigitumite mede seseni ya Inoro ni kuona ati mataiguite uboro wa Inoro TV gutire kundu kungi mangeigua na uririkane Wambui wa Macharia na mwirori wa Inoro TV mwago uyu wothe twambiriirie kuma o kiroko mwena wa Embu thabari iria twambiriirie kuma mwena wa Embu mathaini ma kiroko twoko guo twiri mwena wa Kutus ithaini riri na tuma Kutus tukorora imwe kwa imwe ginya Kirugoya tuma Kirugoya guko no ni county-ini ya Kirinyaga tuma Kirugoya tuthi mwena wa Karatina na muthia tukurikireria county-ini ya Nyeri na kwoguo ivinda-ini riri no nyende gwita umwe wa eroreri a session ya Inoro TV aria makoretwo matunyitireire na njira nene agikorwo agitwira mama maundu maria akoretwo akirira ni ngatho muno nyundu wa kunyitana na ithue na no nyende wambiririe na ritwa riaku ucoke unjire mama maundu maria ukenagirira session ya Inoro TV tugikungwira miaka 10 ni mariku ambiriria na ritwa aya kwa ritwa njitagwo Simon Muhoro na ndi mwikari wa Kutusi na ni ngenaga muno tondu riria ndiraigua kumuramura ngathiti kiroko rucini na Njoroge mena Kamau Kang'ethe tukoko gu Kimuri mena Kimuri gukorwo na Njenga tugoko uge waku mugaturetera maundu maingi maria makoragwo matura-ini tugatauko maundu maingi na tabarira cingi tukoko gu thamugwanja miaraho tugathio ugu kinya tugoka ifindi cia Central Cinema tugoka Mwigangaro na Cecina magikonyore oguo kinya thai muno tukenaga muno riria muraturetera Inoro TV na ngirekereria njuge happy 10 anniversary Inoro TV na muthi na mbere gwika ugu mwikaga gatho cia mwanya gathani Wambui wa Macharia ivinda-ini riri no nyende tukorwo tukinyitanira na umwe witu uria ni muthaki wa tabarira cia ngerekano na akoretwo akiendetwo muno mwana wa ithagari ene okorwo gitutariria Susan mama maundu maria umuthi Inoro TV ireteire mwiroreri wa Inoro TV ni mariku mwago wa Inoro miaka 10 turi akenu muno kwanza ni uria andu matu welcome te guku Kutus na uria maratu recognize na uria makoretwo makitwirorera 10 years we are super excited ne thengio muno ona aria makoretwo makiona Inoro ni muwe mutumia wa Ghana na governor no ta governor guku na riu guku niguo ndironia iretu fire thunder no ni twirite Ngai ni wega ni undu wa miaka 10 na turauga atiriri Inoro ritura na andu a Kutus Ngai amurathime ni kwirorera na kuria kungi turathie we thank you for the overwhelming support Ngai amurathime muno na muthie na mbere kuona Inoro hatire handu hangi hashikaga gukira Inoro Ngai amurathime muno gatho cia mwanya Wambui wa Macharia na mwago uyu utiri urathira na no twende gukorwo tukimenya mama undu maria Inoro TV itokete ikabariria mwiroreri kuma mwena wa urugamiriri
ibinda-inĩ rĩrĩ ngĩnyita ũgeni Alice no nyende agĩkorwo agĩtũtarĩria. Alice, ũkĩona mamwe ma maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka thabarĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie ya Inooro TV ya gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma o mũthenya wa ira ũkoretwo mũthabara tũrauma mwena wa Murang'a mũthabara ũrĩa tũrarĩ naguo wothe mũthenya wa ira ta tũtarĩrie makinya marĩa Inooro TV ĩnyitĩte thĩinĩ wa mũthabara. Wa mbere nĩ gũcokeria eroreri matũra matiganĩte ngatho kuma mũthenya wa ira, kuma Meble, turoka Ruiru, turoka Murang'a, turoka Sagana, rĩu mũthĩ twambia Embu, na ici twĩ kũndũ gwĩtagwo Kutus. Andũ acio othe eroreri aitũ matũnyitĩte ũgeni na njĩra ya mwanya mũno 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 mũno, na nĩ tũkenete mũno makĩria, tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 10 tũkoretwo tũkĩmemerekia kuma mwaka wa 2015 kinyagia mahinda maya. Tũgacokia ngatho hamwe na eroreri aitũ, tũkera Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyithĩtie hau hamwe na eroreri aitũ, na tũkĩmerĩra ona tũgĩthiĩ na mbere na gũkũ tũrorete twĩna maũndũ manene, ibindi njega cia mataro cia gũcanjamũra andũ, na rĩu no kinya tũramwĩra mũikaranie hamwe na ithuĩ nĩguo mũthiĩ na mbere gũtwĩrorera ta Inooro TV nĩguo muone maũndũ macio merũ na mega tũmũtayaricĩire. Ona tũima haha tũrorete mwena wa Kĩrũgũya, tũma mwena wa Kĩrũgũya tũthiĩ Karatina, tũma Karatina tũthiĩ Nyeri, na nĩguo mũico tũrekererie kũndũ kũretwo Bantu Africa Resort kũrĩa tũkũmũrehera mũgithi mũnene mũno. So andũ a Kutus romanĩrĩrai na ithuĩ kinya kũu tũkamũrehere mũgithi. Joy wa Macharia, DJ Mark George, Tony Young, Gasheni, 90K Kamso, ithuothe kũu na nĩguo tũcanjamũke kinya gũkie na nĩguo tũrekererie gũcerekera ũndũ ũyũ wa Inooro at 10. Ngai wa muoya mũrathime mũno makĩria. Twĩrĩa atĩrĩrĩ Alice, tũkĩthiĩ na mbere na tondũ eroreri a Inooro nĩ metereire maũndũ maingĩ kũigua, nĩ maũndũ marĩkũ Inooro TV ĩngĩrĩra eroreri kana nĩ maũndũ marĩkũ merĩgĩrĩre kuma gwĩ ceceni ya Inooro TV tũkĩthiaga na mbere? Wa mbere kĩrĩa ingĩmwĩrĩra mwaka ũyũ tũrathĩ wa 2016 nĩtũharĩrĩirie ibindi 2026 nĩtũharĩrĩirie ibindi njerũ for sure, njerũ cia mataro, drama, talk show cia encourage mwĩroreri witũ na nĩguo thiĩ na mbere na gũthoma na gũtarwo na gũcanjamũka hamwe na ithuĩ ta Inooro TV. Twĩna ibindi njerũ iria tũharĩrĩirie mwaka ũyũ ũkĩte na mĩaka ĩyo ĩngĩ tũrathiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno Alice, na koguo mwĩroreri wa Inooro TV no gũkĩenda gũkũmenyithia atĩ bau kabere rĩrĩa tuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũrĩa tũkoretwo nakuo na thirikari cia kaunti, nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Embu nĩ atũbeire mweke wa gũkorwo tũtekũrĩbio onake, na koguo tũgakĩmũcokeria ngatho gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ ũndũ wa gũkorwo anyitĩrĩire mwago wa Inooro at 10. Koguo icio nĩ ngatho cia mwanya cia gavana wa county ya Embu, na ibinda-inĩ rĩrĩ ndĩkĩrĩ wiki tondũ tũna mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Njehia ũrĩa tũkĩte nake thĩinĩ wa mwago wa Inooro TV. Na mbere Gathoni wa Njehia, karibu sana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gũkũ tugaga mũmega andũ ma Kĩrĩnyaga ugatumega muno. Very good. No nyende rĩu ũkĩthiĩ na mbere na mwaro ũyũ ũgĩtwĩre mamwe ma maũndũ marĩa tũrĩ namo na anyitanĩri arĩa twĩ nao thĩinĩ wa mwago wa Inooro at 10. Thengio muno Masi Wadia wa Mũrĩithi, na toguo watarĩria nĩ atĩ tũrĩ na andũ arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa mũgithi ũyũ wa gũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia mũkaru wa ceceni ya Inooro TV. Na kwa ihinda rĩrĩ reke nyambe nyitanĩre na ũmwe wao na nĩ wa kuma kũrĩa supermarket ya Magunas. Twambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na hihi ũrũgamĩrĩire kũrĩa supermarket-inĩ ya Magunas? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Mĩthamo, ndĩ rungu rũrũ morwa Magunas Kutus, ndutaga mwĩra gũkũ ndĩta cashier. Na gũkũ nĩkuo tũrakenerera mwago ũyũ wa Inooro at 10 anniversary, tũkĩthiaga na mbere na kũnyita agũri itũ kana customers maitũ kĩrĩa kũmanyita ũgeni moke matuĩke magũkorwo magũ shop nĩ ithuĩ, na matuĩka magũ shop nĩ mekwamũkĩra iheo mwaki na rĩu wa shop kuma nja ũguo ndũkũthiĩ ũguo moko matheri, wĩingĩra nĩ ũkumana kĩheo makĩria ũkwĩrĩgĩrĩire. Yes. Na nĩ ũndũ ũrĩkũ mũndũ ũrĩa ũroka kũgũra indo thĩinĩ wa supermarket ya Magunas ũngĩmwĩra egũkenerera mũno hĩndĩ ĩrĩa aroka kũgũra indo ciake kũu?
kaundu ka mbere ni kuga utungata wa Magunas kuma managerio gwikuruka nginya kurutu wa wira mundu wothe wathe kuria uguo marutu mothe ma wira makoragwo mabacerire wega muno mundu wothe kunyita ugeni wega muno ukigura kindu kinene kana kinini kia mbei yothe ukorwo no tungata wega muno taru ukigura kindu kiothe ndungi ona murigo ndungikuira no kurutira njage korwo kanini kana kinene macio ni motungata mara matuthiga na mbere na gwikata no twathi na mbere na gutambia kirathi kio matungata maitu na rere ceceni ya Inoro TV irakungwira miaka 10 mureta supermarket ya Maguna niki kiu gitumite mwende muno kunyitanira na Inoro TV thiini wa ukungwiri uyu Inoro TV ni rikoretwo rikiendia mautungata maitu na njira nene muno na nikio tunyitanire namo niguo moke na mathina mbere na gutukuria ithina mbere na kumanyitira tondu nwe nongia tugikurania uguo niguo mawira makorwo makiruteka tukite uguo niguo makorwo magitwenderia wira witu makorwo magituonia wira makorwo magitwetera customer mingi niguo moke tushereke na mutakothi nuguo na mbere tumendete muno na mathina mbere na kunyitanira na ithui tuta Maguna Scooters ngio muno ngatho cia mwanya ni undu wa kwaraniria na ithui na ona ni ngatho kuri urugamiriri wa supermarket ya Magunas ni undu wa gukorwo iki-sponsor mwago uyu wa Inoro TV na kwa hinda riri reka tunyitanire na umwe wa atafania atafarira kuria thiini wa ceceni ya Inoro TV Jonato Gikonyore karibu sana na kuma hindi ria turambiriirie mugithio muthenya wa ira tugicemania na mashabiki ni undu uriku gukenetie muno hindi ria urararanira mashabiki Inoro TV ningenete muno ni tondu mafans ni makoretwo makitukenerera na njira nene muno tondu no tuge it is actually the first time itokorwo tukiingira ground na tugithie matura ngurani no kona andu ni matunyoteire na njira nene muno na magakiuga ati no mende gietongerera ifindi nyingi tondu marakiuga ati Inoro ni koretwo kimanengera content njega muno ira korwo nginya family athuri makainuka tene atumia makainuka tene ciana makorwo mena thirito njega na family yao so no ngiuge Inoro ni koretwo ikiamukirwo na njira njega muno na gukorwo twina andu aingi muno na amemereke aingi muno a Inoro no tukiuge kaundu waka katugithi na mbere na gugeka no goke wega muno na ni ukorwo ni ndi umwe wa aria me MC a road show ino twinayo no njuge andu ni akenu na njira nene muno yes kuria mwago uyu utakinyete tondu no turathie na mbere ungimerira atia watwira WMC ungimerira mwago wa muthemba uriku no ndimere twina iheo nyingi muno thaa ici twi handu hetagwo Kutus na tuma haha ni turathi ndu gwitwo Kagio tuma Kagio ni tuguthi andu gwitwo Karatina twagia Karatina tuko tukirikiriria Nyeri no nji andu meyumirie na namba nene muno twina iheo nyingi muno twina maguta micere mitu na indo nyingi muno andu marakorwo makihotanira kana tukima appreciate ni gukorwo me fans aitu sugu na undu ungi no ndimere ati ro turakiria rwimbo to twina airi aingi andu mere twina mundu gwitwo Phyllis Buthia na twina muini twendete muno ugwitwo Psyche Junior uria twina ake haha uguo na of course twina Ses na Disia na uri kuwa turaria rwimbo makiria hari ona mwago twina guo wa hwaini ngatho cia mwanya muno Jonato Gikonyore horo wa mwago tuko mere akade mere mwago tondu mwago gukorwo ndi umwe wao twandikia haha uguo tuko tugithie hari uguo Bantu Africa Resort mugithi uria urehagwo ni Joy wa Macharia na DJ Mark George ndi gukorwo wi hau na gates open at 5 uguo nita kuga ati kahinda gatari coho andu na makorwo mabetie kuingira kuria uguo so no ndimorie andu othe a Nyeri na Nyuki na matura marigiceirie meyumirie ni tuko tukino ni mundu gwetwo ni Young twina mundu gwetwo Kadaita Kaikamso na tukorwo twina mwini wendete Gashini na gukorwo andu meyumirie moke hari uguo Bantu Africa Resort ni barabara ya guthie Marua na Nyuki Road na meyumirie in good numbers ni gatho muno ni gatho ni gukungura miaka 10 ya umemereke no muthe wi smart muno Thank you muno Jonato ni ngatho muno ni undu wa gugikorwo gitutariria uria turathie na mbere na gutafania mwago uyu na ni ngatho na kuri we mwiroreri ni undu wa gugikorwo kinyitanira na ithui muthenya wa umuthi na tugagikuria uthie na mbere na kunyitanira na ithui tondu toguo twagutariria mwago uyu ndurathirira haha na tafarira iria tukurehagira no turi kurehagira mohoro makindiriku no turathie na mbere na gukurehera nigetha tugatigirira ati haria hothe uri ni waikara uri na umenyo Wambui wa Macharia reke gucokerie mwaro ku studio ithui guku reke tuthie na mbere na mwago guku mwena wa Kutus Nĩ ngatho muno Gathoni na timu yothe iria kiri mwena ucio na ithe twarikia guku tugukorwo tugicemania hwaini mwena ucio wa Nyeri